Good. Ni ndio haha tuna mheshimiwa John Kagucia mubunge wa Mukurweini. Mheshimiwa muthenya wa Friday. Friday ni yoke. Muthenya Jumatano mweri 20 rucio mweri 21. Friday mweri 22. Nego. Ndiregwa wino horo munene muno kwanyu Mukurweini. Muthenya Friday twina muthenya munene muno. Na njuge wa mbere ni tondu twina project turenda ku launch nene na wenda kwambiriria na project ire already yambiriirie na ni project ya ku renovate mashukuru maitu mothe ma Mukurweini. Hindi ria ndekaga campaign ni ndari na manifesto ndari nayo na ndatariria andu muno na ngimera mungikanjagura mundu mubunge wanyu wa Mukurweini mungikanjigirira metha-ini ndio turaugire ungikona nguru ire metha iguru kamenyaga ni kuigirirwo igiri ni igagirira ndingihota gwitwara hau na ni riu wanyona handi ni andu a Mukurweini manjigiriire haha ndambiria mungikanjigirira hau metha iguru na ni wiro ria ngahota kuruta ni ga make sure mashukuru maitu mothe ma Mukurweini ne matuika ta academy twamothondeka mathakare na tumekire tairo tumahure rangi tumathondeke tumekire icio na mirango mega ya cuma na maruta macio guo na undu ucio ni twari na mubango mwega uria tugwika na njuge ni twambiririe wira ucio na niguo turenda uka launch muthenya wa Friday yo program na kira turekire thiini wa program ino tumiganitie phase 3 na phase ya mbere turame implement na mwaka ucio rathirire turathondekire irathi nginya 5 na kuri cukuru irathondekire nginya 6 turacithondeka nigetha cikinye standard iyo turauga for some of the schools hari cukuru imwe iria nini turakorirwo ni turekire nuthu kwina cukuru ina cukuru urinya irathi 8 iyo tutiragiekire nuthu no kwi mashukuru maria mangi namo manene ta muhito mau namo twikite just a third koguo mwaka uyu riu turi wa mbeca ni tugwika phase 2 nao tugwika oro uguo irathi nyakinya 5 no mashukuru maria manene tuhota kuongongerera kidogo phase 3 nayo ni kurikiriria wira ucio wothe na ni next year na tondu wira wendaga mubango na uri kubanga wira waku ni uthiaga na mbere ura kwagiriire na riu witu ni tukibangite uguo tuhete miaka 3 tuko turikitie wira ucio na tugacoka pia tuka identify mashukuru manini ta shukuru gwitwo muhito ni shukuru wa town ni turenda kuthondeka tuike shukuru wa town kia biu na andu a muhito ni mekona turauga eventually to ni go shukuru ra kuite nginyagia arutwo ingi ni shukuru rathi gukinya arutwo 1000 kura Mukurweini na ni shukuru munene muno no ni shukuru uri na under investment ndukoretwo ukiinvestirwo wega koguo ucio ni ndira invest naguo muno na njira nene na njoke ningi tukukia mashukuru mangita muthuthi-ini hau uguo na shukuru ungita gathuki mundu kuria ona kuria kundu gwitagwo Karindi twina mashukuru kadhaa turathi tuwete uguo tuwete tukumatua ma model schools tondu hari okandu kangi turenda bado gwika wona twarikia project ino tondu mubango ni ati na no ngiuge aha wona twarikia project ino ira tureta physical physical repairs kana ino riu ira tura hardware wona twarikia hardware ni tugucoka riu tugithie software na njira nene tondu ni turenda gutua mashukuru ma Mukurweini mothe makorwo na digital learning na online learning in the sense that twarikia wira uyu wothe tugucoka ningi tumathondekere landscaping na cabro uria kurathondekwo gathakara wona shukuru ucio wakinya hau tugucoka ningi tuke thiini wa shukuru ucio ni already ni turi na miario na ICT authority ndirari kura kuona Stanley kama nguya niwe munene wa ICT authority na turaria nake ni turenda atuconnectire mashukuru maitu mothe ma Mukurweini na kindu gitagwo fiber nigetha nani wona ma connectwo na fiber twarikia project ino yothe gucoka riu njoke ninge kuo ngamagurira laptop ngamekirira whiteboard na ngamekirira projector no anyitho horo cio no twambiririe na ta kindu ta lab uguo no eventually my plan ni ku make sure kuma class 1 kana kuma year 1 all the way to year 9 ciothe na nginyagia guthi secondary ciothe ni twaciikira whiteboard projector na internet nigetha no tuhote guthoma online ona ungikorwo ni ukwenda ciana cia shukuru ithatu ithome lesson imwe no mathomithie lesson imwe mari na ki ucio ni mubango witu eventually na but for now tura launch riu ino ya hardware tugucoka tukio ya software muthenya wa Friday twako tukilaunch iyo na ni program ikuria milioni 80 thiini wa mwaka uyu otogwira riri mwaka ucio rathirire na mwaka ungi ona guoroka no guo tugeka oho riu muthenya ucio ni tuka launch ningi program ino ingi nayo ya mathomo kihinyio mathomo kihinyio ni kuga ati turathondeka uria ciana cia day iri thomaga itekuriha mbeca nyingi tondu ciana cia day mbeca iria irihaga ikoci mbeca cia irio riu koguo tungihota ku make sure ni twambiriria program ya irio ciana icio ni ikubatara ni igukorwo itakubatara riu kuriha mbeca cash money
koguo nikio turauga o mwana aririhaga 980 thiini wa tamu ino thiini wa tamu imwe na ithuri ta no mwana wa primary na secondary ni mwana wa secondary okay. ya day school na wona twathondeka uguo tucoke ithu ta CDF na wahisani turore wa tuguthondeka uria ciana icio iriaga na ikahuna na ni jariti na andu aingi muno tariu ni tugwika nginyagia training ya andu metagwo food for school ni meoka kundeithia gwika training ya andu aria marugaga na aria macontrolaga store cia mukuru-ini cia macukuru riu tugakorwo nao muthenya ucio undu rongi naguo wa bata makiria muthenya ucio ni ati ni tugeka kindu gitagwo awards andu aria othe makoretwo magika wega thiini wa macukuru maitu tondu ni turenda kurehe kihitahitano kiria kiari kuo tene thiini wa macukuru maitu ya gutuga andu aria mareka wega na ni nderutire na ngiuga na ni nderithia ari mugu na ni manyitire mwarimu uria wa primary ndeci ndana gweta horo ucio ngiuga the best improved school iria gako improvete muno thiini wa primary cia mukuru-ini na ndamerite go last year koguo ni KCP ya last year ngemera mwarimu ucio hendi ucio ngamutwara Dubai thiko 5 na ndimurihire maundu mothe kuu na nginyagia ndimurihire desert safari na ndimurihire maundu maria mothe mekagwo Dubai kuria ngina dinner cruise na maundu macio mothe na Dubai ndigithiago na muithikiri na mbeca ciao na ndithiago na boda ngimera ngaruta wira ucio ngatwara that principal kana head teacher thiini wa Dubai na niworia na mbeca ciao na mbeca ciakwa cia muhuko ona ni director uracocera na mbeca ciakwa cia muhuko bia ciaku cia muhuko ndanauga haha ira director go ndanauga haha na mbeca ciakwa cia muhuko na ngimera o last year ngimera ni ngwambiriria gu save na riu the very interesting thing is na ningagitangatha muthenya wa Friday hari mundu mwe murata wakwa ndiraririe nake uhoro uyu na ningamwanirira muthenya wa Friday aigwa mubango ucio ndinaguo na itanamba kuga hau uguo reke njuge uhoro wa nao arimu tondu ucio ni head arimu yange head ni ndamutwara Dubai na mbeca ciakwa cia muhuko na warimu yange nao ri mwarimu uria subject yake ko improve muno na ni subject ithano cia KCPE nake ni tukamutwara Mombasa na SGR tumatware ku maikare mukawa kuu wiki imwe na ni turamahe shopping kana voucher ya gwika shopping ku kana mbeca cia muhuko ngamahe ngiri 10 o mundu na akirora thie Dubai nake ndamuhe ngiri 50 cia gwika shopping ari ku Dubai nigetha wi mwarimu wi kuria mukuru-ini ni uramenya hena ngerenwa nene muno ungirutaniria ciana ciaku cieke wega riu ri hari mundu rathikiriria ngiario horo ucio na akoretwo akirumirira muno uria ndireka aranjira kagucia handu ha ukaruta mbeca ciaku cia muhuko ri na ndamenya maundu maria mothe ureka kuria mukuru-ini no rahuthira mbeca nyingi ri ningakunengera mbeca icio so as we talk already na ninganirira mundu ucio muthenya wa Friday ucio ni murata mwega ni aranengerire mbeca icio ciothe wena cio ndina cio muhuko na aranengerire mbeca cash fari ninganirira muthenya ucio koguo na ngagicokia ngatho ni tondu wa uteithio ta ucio na koguo ni hani heragwo mwana uri kio ndagaga ki muthambia riu witite muthenya ucio ri twina mundu witagwo Chief Justice of the Republic of Kenya na hena gitumi kinene muno kira kiratumira twike uguo tondu muthenya uyu witu wa githomo ri ni muthenya wa githomo na ninda wa muthenya wa githomo ni muthenya wa githomo na muthenya ucio ni turenda gwika mentorship ya ciana citu na ni turenda gwika pia mentorship ya ciari aitu na ni turenda gwika kindu gitagwo pia inspiration ya andu aitu amukuru-ini to my inspire na nikio turethire one of the muthomi umwe waria twinao muthomi munene na mundu accomplished thiini wa career yake ya watho agatwika nginyagia judge agatwika judge of court of appeal agacoka akanene nginyagia agatwika the president of the judiciary thiini wa bururi wa Kenya na nowe our Chief Justice Martha Koome na no mutumia pia nikuo uguo muthenya ucio wa Friday tugakorwo twinake na niwe ugakorwo ari mugeni witu wa gitio na makiria muno turenda oke nigetha hote ku inspire andu itu amukuru-ini na muthenya ucio ni nginya ngiuka ku tondu ni muthenya wa githomo na inspiration ngoka ndihumbite ta wakiri uria wakiri ehumbaga uguo niguo ngakorwo ndihumbite muthenya ucio nigetha mwana wothe wa mukuru-ini urenda gutwika professional eriririe na hote kuruta wira na ihenya na hinya nigetha onake agakinya hau riu koguo tugakorwo twina Chief Justice wa bururi wa Kenya na nigakorwo pia ndina professionals eri kana atatu mawakiri hihi na professionals aria mangihota ku inspire andu na sometimes ona tugaga wa maitho tu wa ruthiomi ona guka kuona uguo wone Chief Justice na wone
demeanor na ki uri undu guthoma uri undu kumenya no kerirĩria no anyita horo ucio riu koguo uguo niwo turenda gwika na ciana citu cia mũkũrũ-inĩ niwo turenda gwika na githomo gitu kia mũkũrũ-inĩ na investment itu ya githomo thiini wa mũkũrũ-inĩ ni very calculated na maundu maria mothe andu marona tugika kuu ni maria twamerire hindi ya githurano hindi ya campaign ni manifesto itu turahingia thaa ici na njuge manifesto itu ni ta mukwa wohetwo uguo riu no kuhora twatwikite atia mukiwohoraga hanini na kaundu kamwe tureka haha na kara kange tugeka haha mothe andu ni mariona marathie makahanda hari kiundu kimwe kinene ya koguo ni undu wina mubango mwega ino atura igongona rigakorwo ku Friday na ni thaa cigana na wakwenda andu magoka atia good igongona tugakorwo haria Kireti Stadium na ni igongona inene tondu na muthenya wa muthe kiroko nirio andu aria marathondeka tents mambiriria ni gugakorwo na mahema maria manene na maundu maria mothe manene muiguaga magakorwo kuu na riu koguo twakinyoga tene umuthe nirio andu mambiriria gu set up thaa 2 kiroko cia rucini nirio tukambiriria kana nirio mugakorwo andu makiregister na pia ino digital ame yakwa igakorwo kuu pia ikiregister aciari aria maumite around kuu aya boarding thiini wa mubango na mutaratara wa kuheo bursary yao mako makiregister na wona woka hau ona wa register weru we na wa register na waingira mubango-ini wa bursary riu koguo ni tukianiriria uhoro ucio na magakorwo kuu na ti andu othe ndinauga ni andu othe aria tugite uguo ni manireirwo already ni turutite program ona ni turamitumita makanitha-ini mothe koguo tugakorwo tukiruta wira ucio tugakorwo hau Kireti Stadium na program ino igakorwo ya nuthu muthenya koguo by thaa mũgwanja nginya thaa mũgwanja na nuthu tugakorwo tukirikia ndigakorwo iyo program ikaraiha yakorwo program ya mathaa meri mathaa matatu na ithire koguo mundu goka agakorwo akimenya ati ni program ya kiroko na tukamirutira wira na turikie na tuge giki ni kira tuga akiambiriria ngwaci nyingi to mũkũrũ-inĩ maugite marenda mundu wa wira maugite mundu marenda mundu wa kumurutira wira na ndreciria nganja icio ni tweheretie ona mundu ari na nganja ati twe committed na to commitment turi pia passionate no ria mureka na very deliberate na kurutira andu a mũkũrũ-inĩ wira na andu a mũkũrũ-inĩ tutimarutagira wira twi kuraihu tukoragwo ku ground haya good tororete kurikia mweshimiwa na ni wekaga no atarĩria uhoro ucio wa Friday na njira njega muno na ucio nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩrwo no ngweta hau ha awards andu matigeciria ati turaheana awards oro andu acio maragithie Dubai na Mombatha aca awards award andu in total 823 thiini wa mũkũrũ-inĩ yothe ciana iria iragite A tondu thiini wa mũkũrũ-inĩ turaikarite muno tutekũgĩa na A's miaka 10 twari na kayo kamwe kaumite kundu witagwo Thangathi secondary mwaka uyu turekire tondu ni twathire ku tugicenjia motongoria ma macukuru mamwe na mamwe gutugithondeka kura kwari na thina na tukageria ku make sure ati nginyagia arimu ni tuongerera thiini wa macukuru ni tuongerera arimu ingi muno ni turekire wega muno hari miaka ena tutare twagĩa na A macukuru maria me mũkũrũ-inĩ turi na A imwe mwaka uyu kiambiriria ngwaci nyingi turari na 12 ciana icio ciothe ni tugacia award ni turari na ciana irekite wega muno igathie macukuru ma national ni tugacia award tugakorwo tuki award nginyagia atongoria mibira na maundu ma mathako na maundu ta macio ona arimu ara marari best in subjects thiini wa nginya KCPE na KCSE maundu macio mothe tukama award koguo tugakorwo na awards cia andu 823 good haya ndaigua gweta Thangathi kwa murata wakwa Kawaya ngukorwo ngicera mwena ucio nani ica ikuhi riu turorete kurikia mweshimiwa no ndikwenda ume utatwirite atiri na Njoroge ni yoka tondu ni weka maya mothe mũkũrũ-inĩ ri nginya ni wongerera sub location ri nie ndirakigwa mũkũrũ-inĩ ta irathira tondu mutikinyetie andu aria mabati ukorwo maritura ria bunge mũkũrũ-inĩ ndingithira na njugi uguo na riria gatiba yathondekirwo ya 2010 niyo yaugire ati tungigakorwo tutakinyitie namba ya andu 100 ria gorigana riu na mathabu maria mari hotha ici twagukorwo twina andu 100 ria 14 na riu twina andu 90 koguo muno nyihu andu 24 tuna nyihu andu 24 no mũkũrũ-inĩ ni rugamirirwo ni ambunge ingi kuma mwaka wa 1963 na andu aria moe ni moe ni nie ngoretwo ndi mustari wa mbere gutetera constituencies ni getha itigathire na ni tuwete makinya make watho already na tugathie thiini wa bunge twina mweshimiwa Alice Ng'ang'a na tugatwara watho wa ku make sure ati constituencies itiguthira na already ni tuwete makinya maria magirire make watho na njuge gatiba ino igioka 2010 yaugire pia
mundu ari na kaundu ari nako akenagira kana benefitaga nako katiba ino ndinoka kumwehereria koguo ndungiuka weheria constituency ya andu makoretwo mena yo kuma 1963 hindi ya wiathi ucoka gutuika ati nwoka kumieheria thaa ici ona gutuika mahinda mau cietagwo protected constituencies marathiraga riu mwaka uyu mweri-ini uyu turi wa March in fact kiumia-ini giki nirwo irathiraga na no negithiraga uguo ri ithuĩ nĩ turoya makinya ma kĩwatho ta ambunge na nĩkĩo twĩho kũrũgamĩrĩra andũ aitũ tondũ ũngiuga nĩ ũkũeheria mũkũrũ-inĩ rĩ nĩ kuga allocation ici ciothe turona cia thitima allocation ici ciothe turona cia basari allocation ici ciothe turona cia CDF nĩ kuga ciothe nĩ weka atia nĩ waheria cia thira no ngĩtĩkĩre niĩ maũndũ ta macio mekeke ndĩ hau aca ndũngĩtĩkĩra thengĩ Mheshimiwa Kagucia ndũrĩ nĩ kũhũthĩra hinya witũ wothe wa kĩwatho nĩguo na hinya wothe wa meciria na hinya wothe wa networks na ũrĩa tũnyitanagĩra na arĩa angĩ nĩgetha tũ make sure mũkũrũ-inĩ ndĩneka atia ndĩnathira nĩ yagitĩra ũrĩa kwagĩrĩire Njoroge wa Gĩthĩnji yoka na Njoroge ũkĩũragia Mheshimiwa akĩũria ene igongona muthenya wa Friday kuria Kireti Stadium na niĩ tiarĩ nĩ ahe wĩra muthenya ũcio ni Friday no ngakorwo ndĩ wĩra hĩndĩ ĩyo Friday nyumagira gũkũ thaa 8 no nĩ thiaga na tũgacemania na tũgakorana nginya kũrĩa na maũndũ maingĩ mũno Nyĩrĩ nĩ my adopted county Kireti na atirĩrĩ Mheshimiwa kĩwatho na nĩ ngũhũragĩra thimũ mũno gũkũria maũndũ ma kĩwatho na mathaa nĩ mathiru koguo gũcokia na njĩra nguhĩ mũno mbunge no ĩhote kũgirĩrĩria constituency guthikana ni no gwikirwo referendum tondu kwa andu matwiraga atiriri ati kwagiriye gukorwo na referendum delimitation yagirwo ni IBC bunge no ikorete na hinya ucio wa kugiririria icigo icio cia bunge kweherio well kwina njira nyingi tungithii nacio na ni gukuringana na interpretation tondu andu angi ni mara interpret ati no nginya tuthi referendum na andu angi no maka interpret to nginya tuthi referendum correct na no ngiugia atiriri kana ni guthi referendum kana ti guthi referendum ri kwina maundu mangi na mangi maheanitwo ma thiini wa gatiba ino ya 2010 mangi na mangi matari makinyanira na ni maremete gukinyanira ni tondu woritu wamo teno ya 2 gender to ya 2 gender ndui no tuhana ata tuunire watho kaundu tondu ri yakinyanira na twina maundu mangi America na matatu ono uyu undu wa constituencies gweciragio ni igakorwo ikinyitie population itinagikinyia kamwe ranjiraga ona ni ikinyitie ninyi muthamite ni andu maimite kia hungu makaima kuria rugi magoka Nairobi wira iyo ni topic ingi nene muno ya kira kiragiria kana kira gitumaga ikorwo itagukinyia andu tondu ti ati andu amukuru-ini gutire andu amukuru-ini ni aingi no andu amukuru-ini ri aingi ao mari Kiambu giki correct na mari Nairobi na aria angi mari Naikuru na Mombatha no andu amukuru-ini ni aingi muno but na angi magithameire haria angi mekieni na aria angi magoka haha hetagwo Kamakis no endete Kamakis kandoro tiere ndo rongoragia kaundu fulani makuyu za Mheshimiwa mathari mathirari ni ndirenda tumenye atiriri ikanaca no muhote kurugamia na kibunge tondu IBC nginya gutire tukurugamia okay good tukirikia kia mwisho tuongerera ndeka igire nderi tudokete ni turona kundu president arathie na deputy arathie ukaigwa kuma kanegene tocoka twakora tukimuramura na Njoroge ati ni andu mararira giuthi gia 2027 kai kuna haro cia kingpin kai kuna haro cia uthamaki we kuna ni turakiona ni kwina president na kwina deputy president ona tagwo kugitwo na uragwa manegana ndecia hena mitugo miuru iriho ni kwaga political hygiene andu amwe thiini wa kuria magavana tarukura Bomet na kuria Kericho kuri mundu utahitukire urenda gutwika gavana na agathondeka andu magoka makaugiriria gavana uria uriho akihope ati ni agatwika gavana 2027 kuratwika nakuo kuria Bomet kwina gavana nake urenda gutwika senator arikia toni ararikia tamu ciake riu nake ucio na senator nake ni marabanganira uyu akabangira uyu nake au akabangira uyu ungi ona kwi hindi ingi Mheshimiwa Osoro erega kuu nake gukigio na ngahi horo icio cia kuganiriria riu ni kuri na andu mena mitugo yo haha Kiambu naho ni harari na mutugo ucio gwatwika ati kwina ngucanio riho gatagati ka ajumbe na gavana riu atwika na umwe ni akubangira uria ungi na umwe ni akugiriria uria ungi no njuge iyo ni mitugo miuru na gutiagiriirio uguo na andu ni mekubatara matige guthi na njira hana uguo na tondu twina president
na twina deputy wake. Yes. Na president mundu gwitwo William Samoei Ruto niwe president wa Kenya mwaka wa 2022 nginya 2027 na noe president wa Kenya mwaka wa 2027 nginya mwaka wa 2032. Nake deputy president wake Rigathi wa Gachagua nake niwe munene witu thiini wa Mount Kenya na niwe deputy president mwaka wa 2022 nginya 2027 na 2027 nginya 2032. Na nowe turenda nginya watua president mwaka wa 2032 guthi na mbere akoya gite kiu. Koguo deputy president I mean ni uru muno athiete thiini wa igongona na nyumoga ka kwambĩrĩria kurehe contest cianyu hau ati we mujumbe kana we nawe we MP kana we governor ni mutugo mũru muno. Ithu turenda kuhe Rigathi wa Gachagua gĩtĩo gĩake ta our kingpin ta our deputy president wa Mount Kenya na wa Kenya bũrũri wothe wa Kenya. Turenda kuhe William Samoei Ruto gĩtĩo gĩake ta munene witu thiini wa bũrũri wa Kenya na mundu rerutanĩria nigetha make sure ati bũrũri witu ni wathii na makinya mana magĩrĩire. Koguo uhoro ucio wa itherũ riu ria kwenda guthaka na uthamaki na utongoria na kwenda kurehe itherũ thiini wa wĩra ucio ni undu utagĩrĩirio na hanini na andu ni mekũbatara gũkorwo mena tabia njega. Thengio mheshimiwa Njoroge wa gĩthĩnjuga ũhoro ni twarekeria tabarĩra itu ya Inoro Cindo na mundu to Mike Jenga ni arikia kuingira nigetha mehari ni ndu atabarĩra ya Kimuri na ni ndakena muno ni kuigua mĩario ino ya mundu gwitwo Kagucia tondu ni aiga ni atherio ria kwagĩrĩire andu ni mamenya atĩrĩ the senior most politician kuria Mount Kenya tiungi ni deputy president Rigathi wa Gachagua ndarikia kama thengio na Kagucia ndu ni agucagia nginya kibindi agithaka kai message ile akigucia ndeka igiri cito cia Kimuri atiroga message cigatea cioka nyingĩ mũno Asante. Thank you. Very good.